Cia mwanya muno makiria mwiro-ini TV ni ireketie kwihanda thaa 10 cia hwaini na maya no mamwe ma maria mareketie kuhanika na no uragithie na mbere na kuharirio ni njorua citu cia wandiki wamo nyiri yakwa Njĩtĩka Gĩtonga wa Wambui. Family ya Sebastian Omenda Omunga wokoro wa miaka 29 na ule wahorirwo rithathi na agĩkua hindi ya mirurungano ya Sabasaba mwena wa Tumaini Olkarau kaunti-ini ya Nyandarua Jumatatu kiumia gĩkĩ nĩ thingatĩte thirikari ĩtigĩrĩre nĩ mona kĩhoto kĩa mwana wao marĩtie thutha wa gwĩkinyia nyũmba-inĩ ya kũiga akuo ya thibitarĩ wa JM Kariuki mwena wa Olkarau nĩguo gũthũrima mwĩrĩ wake ta ũrĩa Simon Ngure aratarĩria. Family ya Sebastian Omenda irekinyiria nyũmba-inĩ ya kũiga akuo ya thibitarĩ wa JM Kariuki mwena wa Olkarau gũthũrima mwĩrĩ wake na thutha ũcio gũtarĩria andĩki a mohoro ũrĩa aumire kwao mwena wa Bungoma mũthenya wa kiumia no thutha wa gũcoka mwena wa Tumaini Olkarau kũrĩa ararutagĩra wĩra magĩcoka kwamũkĩra riboti ya kĩeha ĩgiĩ gĩkuũ gĩake. Amekufa ni mume wangu ni Sebastian Omenda. Omenda alikutana na mauti, alikuwa anatoka nyumbani mazishi. Akifika Monday akatokea kazi, kibarua yake ya kawaida. Akirudi ndiye alikutana na risasi. Nikapigiwa simu nikaambiwa amepelekwa mochari. Nyina wa Sebastian niwe Irene Nafula agĩcakaya mũriũ augĩte niwe ũrarĩ mwĩhoko wake na family yake kuona nĩ mũndũ ũrarĩ na kĩo. Ninashituka sana kwa kifo ya mtoto yangu. Ya sikuwa ya halali. Walimupika risasi lakini alikuwa Western. Bila alikuja wakamkonga zinani. Serikali iingilie nisaidie. Watoto amewacha watoto watoko. Na kuona marĩ na nditi nene ya gharama ya kuharĩria mathiko nĩmorĩtie atongoria kũmateithĩrĩria ũrĩa mangĩhota na thutha ũcio gũthingata kĩhoto kĩrũgame. Nimehusunika kifo cha mtoto wetu kwa sababu tulikuwa na yeye Monday, tulikuwa na yeye Sunday na Monday anakufa. Hata bila amepukwa hii risasi inaonyesha ya kwamba walimupikia mbele na hiyo si ni halali kwa serikali. Ninaomba serikali muingilie, hata ningejua huyu msikari mwenye alimuua hakika andikafu ile Yesu. Gavana wa Lusaka, huyu kijana ni mtoto wako. Huyu ni anaishi huko kwako. Familia yao iko huko kwako. Sisi hatuna uwezo, hatuna jambo la kufanya. Tunaomba usaidizi kutoka kwenu. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Atwarithia a nduthi mwena wa Mwea makinyĩrĩirie atĩ matigwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ ateti kwĩguna o ene handũ-inĩ ha kũmakũra na makĩaria mwena wa Mwea hĩndĩ ya gũthomithio ciĩgiĩ ũhũthĩri wa nduthi cia thitima. Atwarithia maugĩte handũ-inĩ ha ateti kũmanyitĩrĩra ihinda-inĩ ta rĩrĩ kuona makoretwo makĩmetha tu hĩndĩ ya kampeni ta ũrĩa Boni wa Thuku aratarĩria. Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa atwarithia nduthi kuma mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na nĩguo gũthomithio makĩria ciĩgiĩ ũhũthĩri wa nduthi na thitima itanya rĩ kũhonokia mbeca gũkũ makĩarĩrĩria ciĩgiĩ ũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ. Hata ukianza kutembea itaanza kuhesabu. Kũringana na ateti makoretwo makĩmahũthĩra hĩndĩ ya kampeni no hĩndĩ ĩrĩa maramabatara matimonaga makiuga atĩ rĩu nĩ mekũnyita mbaru atongoria arĩa marĩ na cioneki cia ũthii wa na mbere. So sisi hatutaki porojo ya siasa, tunataka watu tutasaidiana kuja tuite tukae chini na wewe gutire mundu ena meigwa kana he mundu ena meigwa taje gutire mundu ena meigwa tuite tuikare thi o togu ake cia twitira tuikara thi na tukuiguana no ungiremwo ni gutwita tuikare thi tiga kuhura uria uratwita tuikare. Mũtongoria wa Wangeci wa Warũĩ ũrĩa ũrehete hamwe mũbango ũyũ augĩte atĩ nĩ kũrabatarania atongoria marĩ na cioneki cia kũhũra njeki ikundi ta ici handũ-inĩ ha kũmahũthagĩra harĩ kũhũra ũteti. Aya kĩrĩa sukumire muno kwempower boda riders aya ona andũ marauga nĩ ũhoro wa youth. Ũngĩrora 70% ta mũcemanio ũcio tumanaguo mũthĩ nĩ ũrarora nĩ athuri, mũndũ wĩna mũciĩ, mũndũ wĩna mwana cukuru. Koguo tũtihota kũrĩhĩra ciana ciothe cukuru, andũ aya mangĩtuĩka empowered na mahote gwĩthũkũmĩra mbeca ciao nĩ mehota gũthomithia ciana, mahote gũfeed family ciao na ngaigua o ũrĩa ingĩhota gwĩka tondũ tũtihota gũfeed every family nĩ kũmateithĩrĩria arĩa tũngĩhota. Wangeci augĩte atĩ nĩ kũrĩ na tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere na ingĩhũthĩka harĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ na makĩria arĩa marĩ sekta-inĩ ĩno ya bodaboda agĩkorwo no mateithĩrĩrio na mũbango ta ũyũ wa kwĩgwatĩra nduthi cia thitima. Kia kawaida harĩa
marahuthira maguta tama magana manana mahuthira electric motorbike makahuthagira kindu magana matatu koguo mutwarithia wa vikiviki ni arikoragwo agiseva ta magana matano o muthenya. Makigathiriria mubango uyu atwarithia ya nduthi maugite ati thina munene uria ukoretwo kuo ni thogora wa iguru wa maguta na kuria matarahota gutigagia mbeca iria mathukuma. Ni turahinyirikaga muno mwena wigie maguta urekira maguta ugacoka ugakora ona kiria urathukuma gutire no ni undu ni tureheirwo kiheo ni muheshimiwa witu ti wangeci ni thikikeno twina kio ni tondu mundu ni akuhota kuigira nginya kindu muhuko. Nduthi cirabatara gukorwo igikirwo mwaki tu na uri biacara makiuga ati kumana na uria atwarithia nduthi mathiete na mbere na kuhemberia nduthi ici ni gugukorwo na ceceni cia gwikiraga mwaki. Koguo wira witu ni tugukorwo tugithiururuka mwaya yothe na gikundi giki turore area iria tungikorwo tugikira stations. Andu-ini ha Inooro TV kuma ngurubani Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Muikarĩrĩgĩte mwerũ wa komisioni ya ithurano na mĩhaka IEBC na makomisiona ake ni mehĩtithĩtio. O nĩ thutha wa President William Ruto gũcabithia marĩtwa mao werũ ngathĩti-inĩ ya thirikari. Erastus Ethekon ehĩtithĩtio ta muikarĩrĩgĩte wa komisioni ĩno na ehĩtithĩtio hamwe na makomisiona Annie Njeri Nderitu, Moses Mkwana, Mary Sorobit, Hassan Nur, Francis Odhiambo na Fahma Abdalla. Mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ amorĩtie gũtabania wĩra wao na ũigĩrĩrĩki oro hamwe na waragania nĩguo gũcokia mwĩhoko wa Kenya harĩ komisioni ĩno na ĩrĩa wĩra wao mũnene nĩ gũtereba bũrũri ũkĩerekera gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. I wish to state to the country that my first and foremost loyalty is to the people of Kenya, who hold the sovereign power under Article 1 of our Constitution. And that power allows them, therefore, to exercise their sovereign responsibility, including their right to vote. And therefore, I wish to assure Kenyans that their voices will not only be heard, but they will also count during this, the coming elections. As we look ahead, I urge you to stand firm in your commitment to democratic values. Together, we must build a stronger, more resilient nation, one election at a time. The Kenyan people are watching. They expect nothing less than a commission that will deliver an electoral process that is peaceful, legitimate, transparent, and verifiable. This is your constitutional calling and your historic duty. I urge you to remember that democracy is not sustained by the laws and institutions alone. It is sustained by the trust, by fairness, and by the collective belief of citizens that their voice and their vote will matter. You have the opportunity and the obligation to restore and strengthen that belief. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ maabitha a borithi ũnyitanĩri-inĩ na kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ nĩ maikĩtie ngono mũtumia ũmwe kuma kaunti ya Machakos ũrĩa ũretuaga nĩ wakiri na kũringana na mũmemba wa kanjũ ya mawakiri bũrũri-inĩ wa Vinya Nicholas, mũtumia ũcio akoretwo akĩhĩtithia mũingĩ na oho kũnyuithia muma mũgatho wa watho torĩa Maciwadia wa Mũrĩithi aratarĩria. Rĩrĩa maobitha a borithi ũnyitanĩri-inĩ na kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ maraingĩrire wabici-inĩ ĩno kaunti-inĩ ya Machakos, kĩrĩa mũtumia ũyũ ataramenyaga nĩ atĩ thikũ cia mũici nĩ 40 amu arahobanĩirio akĩruta wĩra ũrĩa amenyerete wa ũwakiri ona atathomeire mũgarũ na watho. We were also able to nab one masquerader in one of the law firms that were doing inspection, and we realized that she's been doing the work of an advocate, drawing pleadings, swearing affidavits, commissioning even affidavits in the name of an advocate, and this is an illegality. Kurigana na mũmemba wa kanjũ ya mawakiri kaunti-inĩ ya Machakos wa Vinya Nicholas, mũtumia ũyũ akoretwo akĩruta mawĩra ma kwĩbĩtithia mũingĩ na kũnyuithia muma gũkũ akĩbokera mbeca thimũ-inĩ yake, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho na kĩama kĩu. This is just a warning to the members of the public. If you know very well, you have never gone to law school, you know very well, you have never been admitted as an advocate of the High Court, stop transacting as an advocate, stop drawing pleadings, stop drawing sale agreements, stop drawing agreements or even contracts in the name of an advocate, and stop
having stamps of advocates whom you're even forging their signatures while you're stamping this documentation. Wavinya augite gukoretwo na wongerereku wa andu magikungia muingi wara magitwo mawakiri amu mweri mubituku maikirie ngono andu eri kaunti-ini ya Siaya, atandatu kaunti-ini ya Bungoma na eri kaunti-ini ya Garissa, aya othe magitwo mawakiri. We shall continue ensuring that the professional standard of our profession is going to be adhered, to be upheld, and in the process of upholding our professional standard, we are going to eradicate all quacks and masqueraders who have penetrated in our profession. Riu mwingine uriti gukorwo maitho riria urarugamiriro ni wakiri, mundu akamba kumenya kana ni mwandikithie kiama-ini kia mawakiri bururi-ini, amundu moru ungibanika cira-ini, kiama kiu gitingikorwo na meri ya gugutetera. Ngeribotera Inooro TV, Jetago Masi, Wadia wa Mureithi. Nayo ministry ya thothaiti bururi-ini yugite ni kuumba kamiti ya ataramu niguo guthurima mawatho maria maramataga SACCO thiini wa bururi ma mwaka wa 2008 kuona maundu mathiite na mbere na gucenjia kuria SACCO itiganite ihagukite kumana na urugamiriri moru. Uhoro uyu uheanitwo ni minister wa thothaiti bururi-ini niwe Wycliffe Oparanya akiuga makiria ma bilioni 13 cia SACCO ni ciurite ni undu wa ungumania wa atongoria, naguo kamiti ino no nginyagia yuke na mitaratara mirumu niguo gutigirira kigina kia memba gitinorira. Akiaria hindi ya kuruguria ceceni ya kunogora ciiga thiini wa thukuru wa borithi wa Kiganjo, Oparanya nioritie SACCO thiini wa bururi kurumirira utongoria wa SACCO ya borithi niyo Kenya National Police DT SACCO kuona niwe tongoretie kwa miaka 3 kirumaniririo hari uhuthiri mukinyaniru wa kigina. Since 2008 up to the moment, we have had so many changes within the environment. And I'm hopeful that as soon as that committee of experts is over with their work, we are able to have a strong SACCO movement in this country. For us is corporate social investment. Do you know why we do this in this organization? Do you know why? This organization is the one that keeps our SACCO ongoing. Today marks a significant milestone in our continued effort to modernize police training infrastructure and promote officers' wellness. Physical fitness is not optional in law enforcement. It is essential. Alitajira imwe ya kunyihia tharikira cia nyamu cia githaka kaunti-ini ya Kajiado ritana ni rikitio kuri thirikari cia kaunti gutigirira thiini wa mubango wa mahuthiro ma icunji cia migunda ni mekira njira cia nyamu ici kugerera itegukuhiriria micii-ini ya andu. Akiaria hindi ya mihango ya uhandi wa miti thukuru-ini wa secondary wa Nakil kaunti-ini ya Kajiado ya Rugongo, mwandiki munene wa uthaitiri ministry ni ogendi na nyamu cia githaka Kipkorir Chumo ni ataririe makinya maria thirikari tacukitie hoka ni kurihira aria mahutitio ni thirikari kana ni tharikira cia nyamu cia githaka. The reasons that is causing human wildlife conflict, and there is a major factor, is the fact that we are at what you call migratory routes. But because of human activities that have now come back, we are now having farms, we are having settlements, we are having infrastructure around. We want to ask for support from county governments through their special plans that we can actually open up some of those areas that are actually migratory routes. I want to appreciate their generosity for the donation of 2 big water tanks for water conservation, and again for partnering with us. We will be their brand ambassadors in Kajiado County. Hau niho tugwikirira gaturumo mohoro ma thaa 10 na otoguo metwo macio no matemo mohoro mangĩ nĩ wona ciahanda thaa 1 na thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ iria kwenjete kagitonga wa Wambũi na hwaĩ-inĩ mwega.